hingura ka grocery tondu urabutirwo wira kambuni nene kambuni iyo ndirari ya mami wanyu kambuni iyo yari ya mwene ukira wambiririe kawira kanini no ko Ngai akarathima no tigage kuhurana haro itari na matunda. Daudi ndahurire brother yake. Good morning. Ni ikereka ringi ria ukorwo tukinyitanira na Bwana Wanjuki na nigetha tumenye atiriri ciana ni iracokire cukuru na ni mirahuthira mai maingi muno. Ni atia mathukuru mau mangihuthira mai mau ringi na hihi tukuiga utheru atia riri cioro na cio ciukite gukorwo kwina mbura na maundu maingi ungihota atia go preserve mai maku na mahuthirwo ria keri. Good morning EcoSave Africa. Good morning Geshe. Kuhana atia? Kwa muno. Kahinda kanene. Nana meriere. Meriere. Ndirarikana kuri hindi Bwana Wanjuki wokire haha no gitutaririo horo wa COVID ni iracokire na yukite na maruru maingi muno utana tugeithia ni ndirikanaga kuri undu watwirire gukuhana atia riu tha ici. Agia mana ura tukuona ni ati tugire very at the curve. Hani andå arä a makarwara no mwaka marware. Andå arä a makarwara no mwaka marware. Na kuri andu mithemba itatu. Kuri mundu urwaraga na ndamenye. Kuri mundu giana kaoma kanini ona no age ona kumenya. Na ndagucenjia program yake na guthie wira. Na hari mundu urwaraga akabatara gukona ndagitari. Na acio mona ndagitari ona tiingi. No riu hari percentage ni muno iria riu kinyaga guthie ni akubatara kuheo riera. Na acio nio acio ikino tubate ko focus muno. Mandagitari maitu tumaye micarara marenda mahote guikaria arwaru itu thibitari matio kome street ni. Mamarore ndaka ya mwisho ko ndaka 10 tu cia gukua. Ndaka ya kwagarera wagarera ndaka 10 tu nota ko drown swimming pool tuli na ndaka nyingi wagarera ndaka icio. Ndaka icio ndicio tubate gucura. Focus itu yothe fate kweri. Ule ndaka icio 10 ule mundu ucio angi make round. Oh God. Atucokerere. No riu turarora maundu maingi masking ya andu marwarire mweri wa gatatu na ni mahonire no marekera mask. Okay, ona tukiwa ni wega urenda kugatirira Wanjuki thirikari agire gu focus na namba nini ya andu aria megukinya haria ndagika cia mwisho uguo ndagika icio 10 cia mundu ucio uragariera ri nicio thirikari agire gu focus muno gutigirira ndagitari thibitari gutigirira kwina oxygen gutigirira mathibitari kwina itanda cia kuigana. Exactly. Niguo wauga? Niguo. Good. Kibageithio maririkanie ritwa riaku kamera na beno imbere yako. Mwirariri jitagwo Daniel Wanjuki na ngawa ndi director wa kambuni ya EcoSave Africa na ndi mwana mazingira turoraga maria maturigiceirie na tukamenya muno horo wa microorganism kana bacteria tondu kambuni itu ni rutawira biotechnology gukuria bacteria gucirigiriria itikarware na nikio turamenya uhoro wa virus uria ingicontrol tano ni tudira na ona o muthenya omwe muri akuria bacteria iria njega na iria igiriteithia kinya ona kunina mirimu yoroka. Mukoretwo mugikate tha ici agicima kuni mahingirirwo ni kindu wiki inyarathi guthira riu na mena challenge cioro nyingi ciare in bad condition ona makihinga mweri wa gatatu riu magicoka turenda kuma improve the environment yo na netukoretwo tukihusika ma headmaster tukamana matete tunyitane nao tuteithiririe guthondeka environment ya cukuru. Ni ndoririe kijana yako agicoka cukuru minute irage fatara kuruta mask ni iriku ndeciragia ni agithie toro akojeni agithie toro kana agikaya maundu ma guthoma experiment karuta koguo no anjirire ni riria ndirathie toilet. Imagine niro korwo ni ongiona fast ungikira mask ugithie toilet. No riu no just indication ati cioro cia macukuru maingi citikoragwo iroretwo wega. Na experience ya ciana agithie kirathi akinina ndagika 5 lesson yanjiririe na ni primary 35 minutes. Oyaga agina bata wa guthie kioro oyaga mask ako ari na mask
no ona ti mask iri na thina ni aguthie akirutaga nguo abe arute jersey akira fulana tondu ndangithi kioro ni aguka akinungaga kioro akinya kiaro no tondu cioro nyingi cigagwo other corner of the field which is about 120 meters koguo mwana ucio ni walk that distance halfway arute nguo maingagira cioro na just the underwear or the boxer niguo ndagioke akinungaga this is what happens around the country, not just around the country, around Africa. No ni tuli solution tondu product ira twendagia ya konina smell cioro iria tuthondekaga cikoragwo iri theru ati ona mundu ndangigua ona gutiri munungo koguo atikona undu wa nitugirie tika undu kau kwa macukuru maingi nituramateithiriria ku adapt post covid niguo na mutugire mundu ucio rutire nguo ona mask no akirutire tondu ona relati theruku koguo nitwithairie njira yo muno macukuru na nduka hoya thirikari ona ngikuria ara matarahota gwika uguo mateithiririo tukite twari cukuru na mwiki ina ciana 3,000 no morani mwiki ciana ile ije report na 1,000 cia class 4 na class 8 oge imagine my tuchukuru ciothe cina my learning na mwana je withamba twameri ni 20 seconds no hatire time ko aikona time nyingi no na gutumira almost 1 liter ciana ngiri mingitumira 1 liter per watching iyo ni nakuya liter 3,000 ruchini na nakuripite uguo maita mana kana matano tuturameri ni wash your hands regularly koguo kwina challenge iroka ningi ya mai macio kwaga mai no mage no ningi macio matumika na mono no challenge ukakora ruginya compound nitikire sagi nitikire uitita mai lita 15 in one day mai maingi muno nuntramahe technology cia guthambia mai macio undu mangi macokia matumike kurima mboga na kunina dust in the compound no nginya mai macio matiko treatment yo no technology gitra push ko macukuru mai magena system ya ku recycle toni hado shukuru okay monereire mai mahwaini no na mahwa matingi disturb the phone na sanitizer tano horaga bacteria iteragia mumera kogo still a challenge no makatweciria beyond the sink ni undu wa kumatheria mamute thabuni na sanitizer nigetha mateithiririe cukuru riu ni machine muratwara kana niki mureka tuna technology itago EcoTreat with digester yone bacteria no ni thondeka thabuni kogo one of the product yayo ni thabuni ni hota kunina thabuni uyu ungi you can break down ni uriaga thabuni uria watu umaga bafu kana ucio wa gwithamba moko na ndi affectagwo ni ithano tondu na ni thondekaga ithano na riu mathukuru makoretwo magikate bwana Wanjuki tondu ni urakiona mai mau angikorwo septic ni ciihurite mai mau maracoka kwerekerio o mahwa-ini o uguo marathi mahwa-ini matire na mubango mwega tondu ni gukora nginya na compound nitikire riu uguo niki mateithiriria gwika muramenjera handu hangi kana marakorwo mukwamba nigetha mumathondekere tondu thaici ni njui mathukuru marate mai mahwa-ini na kiharo-ini tondu matire na gwa guika na ni murathi kumukamera uria mukumateithiriria guthondeka muramba kumendithia septic ingi kana mureka atia turacaria mitungi ino ya 1000 liters gikorwo na enyitiro na chuma tukamenjera on the surface hapo ndio mai magathi through that process mai magathi through chambers kana 3000 liters ni matherete na marutitwo thabuni and then safe hari gutumika no matumike ku flush toilets ile cia kana chicha guita no ni maninetwo effect ya virus na thabuni na bacteria itari njega koguo mai mau no maitiririo mahua na matumike guthambia mathukuru na gufurash cioro ringi kana ona guitiriria nyeki na gukoria miti na matunda macukuru tondu twina program ya ku improve miti ya kuhanda gwa cukuru handa kuhanda blue gum kuhanda muembe kuhanda
hash avocado niguo mwana agina attachment na muti ucio ati hari kindu kingiuma ho ni etereire gukoma kindu ni return ni thini wa kuraura no muraneana mai ma guthambia kuri broti tukinyite hari haro ya gute mai ma gikoroi haya agiciri science ile iko ni ate mabũrũri mara monitor covid na njĩra igũrũ hanini tĩgĩtũ tũrathiĩ o test mararora sewage sewage nĩ koragwo na virus covid nĩ yonekana nĩ persistaga in sewage koguo nĩ discourageaga landlords maitũ kũrekereria maĩ macio tondũ ĩno na covid within the plot and ngwĩra almost every village kana estate ni ina mundu na covid kumonitor mai macio sewage ina load ya virus kurira warekereria wa mahura nyaki yani faraini warekereria maitike matari treated mathiaga ria kurinia rari virus yo kaingera rukongo-ini igagukora ona kiuga na social distance tenora no survive go wothe rio ku rio environment example ni ati virus ya covid ni maita kwi 10 size kunene gukira virus ya polio na polio tukoretwo tukigeria kuhurana nayo miaka hakuhi 40 unfortunately ni twatuga gutina polio Africa riu koguo twina hope no ona covid ni rethira no ru virus ya covid ya tetana polio aikoni onekana sewage-ini na covid ni onekana sewage-ini cikiri hamwe koguo mai ma sewage mabati kunyitwo na uritu munene muno thirikari bati kuongerera sewer line uri iguthie na kuria gutari na sewer line twake system ici twaka na EcoSave system ego treat mai macio mathere ucoke umekire chlorine urekerie mai macio magithie environment makorwo mari treated ukeheria bacteria icio ukeheria virus ukeheria indo icio ciothe ina kaundu negative hari afya ya mundu igakorwo icieheretie koguo treatment ya mai maitu ndigatikire no kunina rangi kana kunina munungo ethie the next step na ithe system ndathondekete 2028 yes treatment system septic treatment system ni ari na kishugi ndekirite menyere ndenda ku eliminate bacteria itagwo E. coli ikoragwo imaga mwiri-ini na ni reha mĩrimũ ya kũharwo diarrhea na ndenda kunina microplastics to plastic tunini muno tutigaraga tukoragwo tuli beauty products-ini turia tukoragwo hari indo cithiaga plastic ona korwo ni mai magioka gwaku ni moka na plastic niguo tucigirie citigathie environment-ini system ĩyo no ĩraruta wĩra kunyihia incidence ya virus tondu ndawa ĩrĩa tũthondekaga ĩtagwo EcoTreat nĩ ĩthondekaga a product ĩtagwo lecithin na lecithin ĩrengaga maguta ĩrengaga maguta na maguta maratuĩka covid virus ĩrĩ na kashini ka maguta na niko tuninaga na thabuni kana na alcohol koguo technology itu yari mbere kuraihu muno hari kunina mirimu yote ya virus ya bacteria yagithie in the environment niko tukote proud kuga ati no tu recycle mai macoke tano nitumenyete nitu indo iria cikoragwo ho na no tucininaga reke njuri atiriri thiini wa guthambia gwithamba moko ri wethamba moko ni undu wa covid ri na thabuni ri tiga riu haha wina kiria wina icingi wethamba na thabuni ri bacteria yo ithiaga ku ni kuaga muno na tigukua ni ku detach twethamba no tukorwo tutena 20 seconds tijiganu virus iko ni akua na ni disintegrate no tweka ni twa medicine twa meheria ndikenyitirire niguo tutigona moko matheru na yothie na itwara na mai na thabuni tondu inyitanaga na thabuni hari kaundu maguta manyitanaga na thabuni magatwarana koguo uguo niguo gwithamba kuria gwikaga nikio twiragwo ndeka icio second icio 20 tukorwo tugika uguo niguo
iko ya nyito ne thabuni hari undu thabuni unyitaga maguta na ruta tukamoleki ka virus kana maguta ri nikahota kuruta no kanyita kaningana na thabuni maka drain gathie no kanyita mundu kagithi nako no makori organize tondu thabuni nduninaga ka DNA kau karatweta RNA eta kamatirio kau gathondeka virus no gathi ka reconstitute na gacoke mwiri-ini wa mundu uria ungi guthii gutuika exposed na kuu kianda na nikio ona wethamba mai macio no contaminated na ndungikimoya mahuthira o hau directly kuma thabia ngari kana gwika undu ukubatara contact tondu virus iria uhandana na kiria wikire ni kumigiria inyitirire kwa medicine yathie na riu tondu we ni ukoretwo deal na maundu ma bacteria na viruses kwa ihinda iraya muno tugithiaga na mbere na guthondeka mai maya me thiini wa septic tanks na maria turahuthira ri virus ino tuguthie nayo nginya kana ikarikirira ha ndwaleti hawa geci ati virus ino gutikundirathie tuguikara nayo ni ithu tumenyere guikarania nayo na ni ati mahoya maitu ni ati ni guthie gituika week othuru ni tuna ta theory ndinoka wega muno tondu turaspectaga andu makurora riu matigakorwo magikua tondu turaspectaga ni gukorwo tukite week only an example ya AIDS tukiga tena AIDS yari wanyito ni yari mission tondu yari virulent no riu currently it's HIV is not the virulent yugo muno kana twagire na dawa ona COVID ni tumenya guikarania nayo na nikio ndirakena magaho akiuga macukuru mahingurwo tondu one way or the other tutingitora twihithite no ni turekererie andu anini na next open debate kwa area cukuru ciothe tubate kurekereria andu anini matuke exposed mundu uri cukuru na nikarete wiki igire ithatu nani laikire atuke ni kurwara tondu ni tumita closed group like boarding especially although tutikike advocate ma boarding skills iyo no njira yaku control kavu ira tugite to ndaikara ere flat ko rauga handu ha gutura twihithite kana tuhingiritwo andu matuike exposed nigetha tumenye guikarania nayo exactly ego take how long nigetha tuike tariu ogwo wauga HIV virus yari njuru muno yokaga ikoraga mundu na ihenya ne thaici ona andu aria mena HIV kana mari arwaru murimu ucio wa mukingo mari okuna me very healthy namwe magaikara miaka mingi ego take ku weekend virus ino ya kire ati mundu no ikare nayo na ndagakui niki gikubatarika gwika ndu wa mbere ni time ni ndairitaga uritu wa bacteria wa virus tutikaria no ka virus gaka kaumira hari nyamu mwe ko hari humans kuko tutira heo kopigi jero unless kuria yaumire gutia tutiekirire ruthingo rwa kugireria virus ingi ndikaume kuria twetaga Wuhan yago ni tukuona virus ingi ira circulate ni copy imwe na copy iyo no ithiaga kiwikenaga ikima hari mundu uyu githia hari mundu hari kanyamu ipikaga kuma kuri mundu ucio na gateka kanyamu kayo nita ugithondeka ugituma fulana hari kindu teaga wakinya mwisho hari wakundika hari karenga niguo wanjie gicibao kingi riu ogwo process ya nogwo genetics ya virus ituika weak all right na iyo ni hope ito na tungikorwo na nikio ari wega andu matikehithe tutikaikare lockdown nigetha tutuike copy nyingi niguo to encourage kaundu kau ni unfortunate tondu kuri mundu ri thiftari na ari under the influence ya COVID niguo no acio no part ya heroes ciitu niguo na ni corona hena hero ke award ni acio mahonete na mararwa mahone acio ni mabate kuhokera kinene niguo
to encourage na nitugire most important ni ndagika ici 10 iria twendaga mundu ndaga tukirekereria ni njoe bwana Wanjuki wina andu kuri na andu me mathukuru-ini marenda guthondekerwo mai mao macio marate maingi marita nyingi cia mai kuri mundu wi mucio urenda guthondekerwo septic tank yake mai matige kununga kuri mundu wina buroti arenda guthondekerwo septic tank yake nigetha mai mau matumagurwo ku flash cioro ringi na guthambia na guitiriria mahwa ndenda wariria Kenya kiugo kia mwisho na arafu mere kuri ungioneka. Thank you. Mwirareri ndutaga wira wa guthambia mai maya ma giko wetagwo wastewater management na teknolojia ĩrĩa twĩnayo nĩ ya Kenya. Mabũrũri mangĩ nĩ kũhoya mahoyaga mathi magatumire nginya America na nĩ tũrĩ na ũhoti ũcio wa gũteithĩrĩria ũthondeke mai macio marĩ gwaku harĩ kaũndũ kanini tu kagiragia mai morĩre tĩri-inĩ na nĩ koritu gakoragwo karehetwo nĩ starch na thabuni na maguta irithia ikaraini komiroku ke hau kagiragia mai maingĩre na tĩri-inĩ na nĩ tũthondekete bacteria ĩrĩaga ũmirũku ũcio na ũkahotithia mai maingĩre tĩri-inĩ na ũkabatara gwĩka exhausting. Ona ũngĩkorwo no ũrĩka exhausting ndũgwĩka maita maingĩ o ta ũrĩa ũreka kahinda-inĩ gaka. Na teknolojia ĩno itũ nĩ tũthiĩte mbere tũgathondeka design ĩrĩa ĩhotaga kũiga bacteria wega cigaikara ciĩna afya na ikagĩa na rĩera ũtakũbatara gwĩkĩra pumping kana kũmbũrwo rĩera thĩiniĩ na process ĩyo nĩ ĩhotaga gũkũhe maĩ matheru ũngĩrekereria environment-inĩ ũcokie ũfurashi namo okorwo nĩ macukuru-inĩ kana okorwo nĩ flats-inĩ ũngĩkorwo nĩ ũbangĩte ũguo kana nyũmba iria ikoragwo na cioro cia nja nĩ ũkorwo na system ĩyo ya kũfurashi na no ũrĩme na maĩ maya nyeki ũhande nyeki tũkũrie mĩtĩ nĩguo tũnyihie global warming na mũico nĩ atĩ teknolojia itũ nĩ supported nĩ thirikari tũrĩ under incubation nĩ thirikari system ĩtagwo Kenya Climate Change Innovation Center ĩkoragwo Strathmore. Ũngĩtũcaria mũno watu wagathiĩ Strathmore ũrie kana no ũteithĩke kana ũke gwitũ Kitengela kambuni ĩtagwo Ecosave Africa tũkoragwo opposite East Mart Supermarket nyũmba ĩtagwo Trade Center room 26. Nĩ twaragia hana andũ magatũcaria magathiĩ nginya gũtũcaria kũrĩa clients arĩa tũgwetete no njĩra itũ arathi gũtũnyitithia nĩ namba ya thimũ 0721 27 9688 no njokere 0721 27 9688. Nĩ thengio mũno bwana Wanjuki nĩ ũndũ wa gũka na gũtũkorwo gĩtũthomithia na nĩ twanyita ũguo wauga thirikari yagĩrĩire gũkorwo gĩ-concentrate more na ndagĩka icio cia mũico cia andũ arĩa makoragwo magĩkinya hau iria nĩ namba ĩtarĩ nene mũno ndagĩca icio cia 10 mũrwaru ũcio akoragwo agĩterera nĩgetha akue icio nĩcio thirikari yagĩrĩire kũ-invest tondũ ti andũ othe makinyaga hau. Thank you, God bless you. Makinyete andũ ngiri ĩmwe tu na makinyete hau na koguo for all that time no mahote gũkorwo ma-investite mo nigetha mũndũ ũcio ndagakue. Thank you, God bless you. Tuma na bwana Wanjuki wa Ecosave Africa na gakuririkania ati makoragwo mathiete kundu guothe makoretwo magishinda nginya ngerenwa na UN na ni makoretwo kundu kuingi muno mabũrũri ma nanja kumateithĩrĩria guthondeka mai mao na makurigishiria maria maturigicĩirie kugitira koguo no ukorwo kiaraniria nake na nigetha agukorwo agiguthondekera mai maku tugukorwo tukiingira ikereka ria keri na Ruth Wanjuki wa Farmhold Ventures Limited marendia mugunda ni Joy Farmhold ni uraririkana turari na itangatho ria o haha na nĩ gũkorwo gĩtwĩra eta mũirĩtu rĩ ambĩrĩirie kwendia mĩgũnda nĩkĩ na hihi anga mũtumia no etĩkĩrĩke gũkĩra mũthuri tondũ atumia nĩ marĩ tha koguo rĩ twambe tũthiĩ na nĩgetha tũrathe rĩera na nĩgetha tũcokoroke na Ruth Wanjuki twarĩrĩrie maingĩ megiĩ wũigithia ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria.